Kaingĩ mũtugo wa kũneana matamu ma wathani ũhanĩkaga ikĩro-inĩ cia ũpresident na ngavana, no gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro mũmbunge ũrĩa ũrehera nĩatabanĩtie ũndũ wa mwanya thutha wa kũneana matamu ma ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra ya thayũ na wendo. Patrick Mariru augĩte ekĩte gĩko gĩkĩ kumana na mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩtanga mũingĩ gũkũ, akĩongerera na kuga ndangĩragire kũgĩa na gĩikaro na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Wachira Karani nĩgetha amũtarĩrie maũndũ matiganĩte megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri. As I know, the CDF board ya Nairobi is in the process ya kũ recruit the next CDF committee. Koguo nĩ gwakorwo na CDF committee officially na outgone CDF committee nĩ hand over to the incoming CDF committee. No in the tradition yakwa na mheshimiwa Wachira wa Karani, nĩ tũraugire nĩ wega gũcemania nĩguo at that high level ndĩmwĩke ndĩmũhandĩre over the status of where we are. Augĩte ngũrani ciao cia kĩũteti itingĩtũma mage kũnyitanĩra na kũrĩa Mariru aikĩtie ihoya kũrĩ atongoria othe arĩa marathurirwo iturwa-inĩ itiganĩte metĩkĩre kũnyitanĩra nĩguo gũkũria Laikipia hamwe na kwarahũra mĩtũrĩre ya aikari kaunti-inĩ ĩno. Nĩnjũĩ kwĩna challenges nyingĩ, kwĩ maũndũ mamwe tũrekire, maũndũ ma thitima, ma barabara, ma maĩ, ma kĩ, no he harĩa tũrakinyirie. So rĩu nĩ responsibility ya mheshimiwa Wachira wa Karani hau tũrakinyirie nake atindĩke. He may have different priorities and all that, but all those priorities no cia andũ aitũ. Mũmbunge Wachira Karani nĩagathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene na kũrĩa augĩte nĩeharĩirie kũnyitĩrĩra tabarĩra ciothe iria irambĩtio cia kũguna mũingĩ. Ukikuja kwa hii ofisi, usiogope kuja kwa hii ofisi kwa sababu hukuwa unaniunga mkono. Hiyo ilikuwa siasa na iliisha tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa kila mtu ambaye anatoka Laikipia West, ile shida ako naye, kama ni bursary unataka unjisikie uko huru kuja kutuomba hiyo bursary. Aikari nao nĩmatarĩirie mwĩhoko wao wa kũrutĩrwo wĩra na kũgathĩkĩrwo gwa tabarĩra iria ikũmaguna. Ndakena mũno nĩ handing over ĩyo na ndona waheshimiwa mendaine matarĩ na ũthũ, na nĩ twakena tondũ nĩ ndaigua nginya mũheshimiwa ũrĩa ũraingĩra kana ũrĩa wĩho rĩu Wachira wa Karani auga maũndũ mothe marĩa marathiaga na mbere nĩwe gũtwarithia. Thutha wa kũnengerwo wabici rĩu gĩbarũa kĩrĩa gĩetereire mũmbunge Wachira Karani nĩ kũrutĩra mũingĩ wa Laikipia ithũĩro wĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.